Citigarite thikũ 16 gĩthurano kĩnene gĩa bũrũri gĩtabanio, na ũguo ateti arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte mathiĩte na mbere na kuoha mũingĩ kũmanyita mbaru na kũmahe kura. Gũkĩrĩ ũguo, ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu arugũrĩtie kĩoneki gĩake taũni-inĩ ya Nyahururu akĩranĩra maũndũ kenda ma bata marĩa angĩenda gũgathingatithia angĩgathurwo rĩa kerĩ arĩ gavana, maũndũ marĩa augĩte makinyanĩirio kũhĩtũkĩra mawoni na mendikithia ma mũingĩ marĩa makoretwo makĩũnganio. Muthenya wa mũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa ndĩralaunch my manifesto kana commitment yakwa harĩ andũ a Laikipia County nĩmo maũndũ marĩa ndĩramerĩra atĩ matuĩka agũthura ta gavana wao mwaka ũyũ tũrĩ mweri 9 wa kanana. Nĩ ndĩna maũndũ marĩa ndĩrenda kũmekĩra, na makĩria agenda yakwa ĩrĩa nene mũno nĩ ũkũria wa economy ya Laikipia County na makĩria ona gũthondeka mawĩra ma ciana citũ na gũkũria economy ya Laikipia County. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũguo gavana atuhe manifesto yake ũmũthĩ, atwĩra maũndũ marĩa atangĩte gwĩkĩra andũ a Laikipia, maũndũ mega ma kũrora ũhoro wa security, maũndũ ma kũrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ ma kũnyitanĩria andũ othe a matũũra mothe ma Laikipia. Irungu marĩ na mũtirithia wake Ruben Kamirungatia maugĩte cioneki cigũkinyanĩra ũnyitanĩri na aikari a Laikipia, honge cia thirikari na andũ kĩũmbe. Maũndũ macio mothe nĩ marabatara mbeca nyingĩ mũno nĩgetha matuĩke ma kũhinga. Koguo ũndũ ũmwe tũrenda gũkorwo tũgĩka nĩ kũrutithania hamwe na national government, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-establish structure itũ ĩtagwo Laikipia County Development Authority, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩpartner na donors angĩ mũno. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ mamwe twekire twahotire gwĩka maũndũ mamwe na donors, na nĩ tondũ ndĩna gĩthomo kĩnene gĩa gũkinyanĩra na donors, na ningĩ nĩ gũkorwo na workforce njega mũno ĩna network njega mũno. Community kĩrĩa tũgwĩka village sub committee method mashinani, tũhũthĩre andũ a nyumba 10, tũhũthĩre all the stakeholders na opinion leaders kama in terms of planning, ũhoro wa budgeting, arafu twamarehera resources makorwo nĩ makũhota kũ-implement projects iria ikoragwo matũũra-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa eranĩire nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na maciaro ma mĩgũnda, ũrĩithi, wonjoria na gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Promote irigaca, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria kahũa, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria matunda ma avocado, maembe, macadamia, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta ona tũgĩka kĩndũ gĩtagwo warehouse receipt, kũrĩa andũ aitũ mbembe ciao kũrĩa marĩtwaraga, tũkorwo thirikari nĩ ĩrĩmagũragĩra hĩndĩ ĩrĩa maragetha, tũkamomithagĩria na tũkamaigĩra, tũgacoka mweri ta wa gatatũ wa kana wakinya tũgaciendia na mbeca njega, na nĩgetha farmers aitũ magakorwo nĩ maraheo mbeca njega kana nĩ marona mapato mega kuma kũrĩ ũkũria wa mbembe. Nĩguo kuona maciaro ma kĩoneki gĩkĩ, athingatĩte aikari a Laikipia gũkaumĩra kwa wĩingĩ na kũmũthura arĩ gavana wa gatatũ kaunti-inĩ ĩyo. Irungu maracindana na gavana wa ihinda rĩrĩ Ndiritu Mũrĩithi wa kĩama kĩa Jubilee, John Wakaba na Mburu wa Kamau, arĩa merũgamĩtie ta ahũranĩri kĩũmbe. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.